Ai Jesu ne mwega twende zio yoimire igoro agioka goko nyadeshirwa ni adona adenia ahora gwatondo wanie nawe magogona na mahaki modutagira hindi iria mwatuire weru-ini miaka 40 inyue bari ya Israeli imenyete thino ndi mugeni njetereire omuthenya mweru ndira oya umiru igwa baba anya uenda yuka Jesu kane gwetereire oya kirereria eihurwo ni thayu igwa baba Está bien, está bien.
Nitodie nyumba-inĩ ya baba. Nĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya baba. Nĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya baba. Nitodie nyumba-inĩ ya baba. Nĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya baba. Nĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya baba. Nĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya baba. Nitodie nyumba-inĩ ya baba. Nĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya baba. Nĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya baba. Nitodie nyumba-inĩ ya baba. Nitodie nyumba-inĩ ya baba. Siakuitire mehaka Twana mode tore moyo Inyawage shoka yaku Newa toki netie haha Tiberu e peneza Newa moto heinya Amokera washi Kete magegania Kĩhoto gũtarĩria Kĩhoto gũtarĩria Kĩhoto gũtarĩria Kete magegania Kĩhoto gũtarĩria Kete magegania Kĩhoto gũtarĩria Kĩhoto gũtarĩria Kĩhoto gũtarĩria Kete magegania Kĩhoto gũtarĩria Kete magegania Kete
Nitwikite maundu mwathani tutabatie gukorwo tukimeka mwathani tukagera njira twagirirwo ni gukorwo tukigera Ngai wa Isiraeli rucini rwa mothe nituoka maguru-ini maku mwathani tuhehenjekete muno ngoro citu mĩĩrĩ itu ona meciria maitu mwathani uratwira thiini wa ibuku ria Amosi mwathani ati no twiririre mehia maitu Jesu nigetha muthamaki uhote gutwarana na ithuĩ Jehova na nikio rucini rwa mothe nituoka maguru-ini maku mwathani nigetha utuone o mundu rita riake Jehova nigetha urorie ngoro citu o mundu rita riake mwathani tuoka kuhera mehia maitu mwathani rucini ruru tutherie Ngai wa kigongona rucini ruru ona ngoro citu mĩĩrĩ itu na meciria maitu mwathani ni tondu tutingihota gutwarana nawe Ngai twina mehia mwathani tutingihota guikara nawe mwathani twina mehia Jehova tutingihota gukurutira magongona twina mehia mwathani tutingihota kurora kanitha waku twina mehia mwathani tutingihota kurora mĩciĩ itu twina mehia Jehova wa muoyo nikio tuoka maguru-ini maku mwathani nigetha Ngai witu turore nigetha Ngai witu one ngoro citu nigetha wone meciria maitu mwathani nigetha turekere mehia maria ungituona namo Ngai ni tondu ibuku riaku riatwira ona tungiruta magongona manene atia ona tungika maundu manene atia Jehova twina mehia ndungituika wa kuona mwathani gituone o mundu rita riake rucini ruru nigetha tutherie Jehova theria athuri a kanitha mwathani theria deacons mwathani theria tungatĩri itu mwathani ona ithuĩ members ũngĩrotwĩka wa gũtũtheria mwathani nĩ hĩndĩ ĩrĩa tuoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Jehova tukarutaga igongona rĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathani we wĩ Ngai na ndũgũkagwo mwathani na nĩ ũratwathire tũhinge mĩrango itũ tũingĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ mwathani tuhere mehia maitu Ngai na nĩ ũgũtũtheria Ngai na nĩ ũgũtũhonia mwathani ona twatwĩka kwĩrira mwathani tutingihota tũtarĩ nawe Jehova tutingihota Ngai utatutongoretie na nikio ni twaiga maguru-ini maku rucini ruru rwa mothe nigetha Ngai witu twarane na ithuĩ nigetha Ngai witu twike ũrĩa ũkwenda twike mwathani tutari na hinya waku Ngai tutingihota ni tondu ni turebangira mwathani tutokite harĩwe tugakũria rutha mwathani ni tureka maundu maingĩ Jehova tutokite mbere yaku tugakũria ũrĩa ũkwenda twike mwathani nikio ni twahera mehia maitu rucini rwa mothe ni twetheria mwathani twetheria mehia ma ciana citu mwathani mathuri itu mwathani matumia itu mwathani mayuthi itu mwathani rucini rwa mothe nigetha Ngai ũkĩoge hamwe na ithuĩ na nigetha ũhote gũtwarana na ithuĩ mwathani
maitha-inĩ ma maruci-inĩ Mwathani, tuoka mbere-inĩ yaku nĩ tondũ wa ciana citũ Mwathani. Woi Mwathani, nĩ tuonete maũndũ maritũ harĩ ciana citũ Mwathani, ingĩ iragerera maũndũ-inĩ maritũ Jehova. Woi Ngai wa Isiraeli, ũngĩroka rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ Ngai, nĩgetha wone ciana citũ na njĩra ya mwanya Mwathani, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mekumagara Ngai magĩthiĩ na magĩcoka Mwathani, reke wega waku Ngai witũ ũkoragwo wĩ hamwe na Ithe wa Isiraeli. Ngai witũ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ tũraririkana yuthi itũ Mwathani, tũkamaiga moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ nĩo kanitha wa rũciũ Jehova. Na woi Mwathani, mangĩaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku-rĩ, kanitha waku no ũtuĩke wa gũthira Mwathani. Nĩkĩo nĩ twamatega magũrũ-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũmone na njĩra ya mwanya Jehova. Tuohere mehia mao rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ Mwathani, twameta kũrĩ we Mwathani, reke metĩkĩre kũrĩithio nĩwe rũcinĩ rũrũ, reke metĩkĩre we nĩwe Ngai wao, reke metĩkĩre we nĩwe mũrĩithi wao Mwathani. Angĩ mohetwo nĩ maũndũ ma njohi Jehova, angĩ makohwo nĩ maũndũ mangĩ maritũ Jehova, na nĩkĩo Jehova wa kĩgongona tũrona nginya ciana citũ nini Mwathani ikĩgerera maũndũ mangĩ mena ruo Mwathani. Angĩ Mwathani maranyita ndoro ũguo Jehova, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mairugũrĩirwo Mwathani. Woi Mwathani, marigicĩrie Jehova o ta ũrĩa Jerusalemu yarigicĩirio nĩ irĩma Mwathani. Woi Mwathani, matingĩhota ũtarĩ ho Mwathani. Woi Mwathani, he aciari thayũ ihinda rĩrĩ, he aciari hinya ihinda rĩrĩ Mwathani Ngai witũ, hĩndĩ ĩrĩa mekũrora ciana ici Mwathani, kana hĩndĩ ĩrĩa mamatiga mũciĩ Jehova, reke wega waku na ũtugi waku Ngai ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Mwathani, natũrioroka kwambĩrĩria kanitha mwerũ, na rĩu Mwathani nĩkĩo tuoka magũrũ-inĩ maku, nĩtwetĩkĩra gũtherio nĩwe Jehova, nĩgetha ũkanjĩrĩria kanitha ũrĩa mwerũ Mwathani Ngai witũ tũkorwo tũtheretio nĩwe Mwathani. Kĩgongona Mwathani nĩ mwaki Ngai wa muoyo, na nĩkĩo nĩtwathera Ngai, nĩtwathera mbere yaku Mwathani, nĩtwetĩkĩra thakame ya hinya waku Ngai yũke nĩgetha ĩtũtherie Mwathani. Woi Ngai witũ ũtarĩ ho Ngai, tũtingĩhota gũtungata na hanini, tũtarĩ nawe na mĩĩrĩ itũ Mwathani, tũkũruta wĩra wa tũhũ Jehova, nĩ tondũ no wĩra wa tũhũ gũtungata mũndũ atarĩ mũtherie nĩwe Mwathani, no wĩra wa tũhũ gũtungata Jehova mũndũ atarĩ thĩinĩ waku Ngai. Tuoka magũrũ-inĩ maku tũnyihĩte Jehova, nĩgetha tuonio mũndũ rita rĩake Ngai. Woi Ngai witũ tũtherie Mwathani Ngai wa kĩgongona, nĩ tondũ Mwathani tũtarĩ na hinya waku Ngai gũtirĩ ũndũ tũngĩhota Baba mwega, na nĩkĩo nĩtwanyiha Ngai nĩgetha tũtherie Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ twarehe kanitha wothe wa kũndũ guothe mbere-inĩ yaku Mwathani. Ngai witũ ũkenagio nĩ gũtungatwo, ũratwĩrire ũrakenio nĩ gũtungatwo nĩ ngoro iria ihehenjekete Mwathani. Hehenja ngoro cia andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha magĩtungata Jehova, makĩruta magongona maku Mwathani, marutage andũ arĩa mahehenjekete Mwathani, marutage andũ arĩa Mwathani metanĩtio nawe, nĩ tondũ tũra no wĩra wa tũhũ Ngai, ona tũngĩruta magongona Jehova tũtarĩ nawe no wĩra wa tũhũ. Theria kanitha waku Mwathani, theria ndungata iria wĩtĩte nĩgetha itũtungatĩre Mwathani. Woi matheria nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ tondũ mũthamaki ona mangĩruta magongona matatongorĩtio nĩwe na magatherio nĩwe Ngai, no wĩra wa tũhũ Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaririkana bũrũri witũ Ngai, twaũiga moko-inĩ maku Jehova, we Ngai ũheanaga atongoria Ngai, twamaiga moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthamaki we nĩwe wamathurire na ũkĩmeta na marĩtwa mao Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũmoĩ Jehova. Twamaiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Mwathani, arĩa matakũĩ reke makũmenye Ngai, reke mamenye atĩ we nĩwe Ngai, reke mamenye atĩ we nĩwe wamathurire na nĩwe wametire Jehova, na ũkĩmahe wĩra wa kũruta Mwathani.
mwathani kireke rucini rwa mothe makumenye twahera mehia ma rucini roro rwa mothe twamaiga moko-ini maku Ngai thakame yaku yaitikire mutharabai-ini Ngai ingirotwika ya kumatheria Ngai nigetha magitongoria ciana ciaku Ngai makorwo matongoretio ni hinya wa thakame yaku naguo tugi waku Jehova ungirogia hamwe nao mwathani twagutuma mathibitari-ini maitu Ngai Jehova Ngai wa muoyo we niwe waheanire madagitari Ngai ona ukiheana nurses mwathani ona ukiheana makliniko officer mwathani nigetha matungatagie andu aku Ngai twakimahitha thakame-ini yaku Ngai rucini rwa mothe ihinda-ini riri mararuta wira murito wa guthondeka andu mena mirimu itiganite Ngai twakimahitha thakame-ini yaku Ngai magitungata wira uria maratungata Jehova ungiratuika wa kumahutia na hinya waku mwathani maheage thayo na gikeno mwathani kiria kiumanaga na kurwe mwathani ni wega Ngai witu ni tondu ni umendete mwathani twaririkana ona arimũ aitũ mwathani rũcinĩ rwa mothe cũthĩrĩria wĩra mũritũ marutaga mwathani nĩ tondũ andũ othe mageragĩra moko-inĩ ma mwarimũ Ngai mahe thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro rũcinĩ rwa mothe hĩndĩ ĩrĩa marĩ mũciĩ makĩhoera ciana icio Ngai nĩ tondũ nĩ monete ciana ciao ũrĩa ituĩkĩte cia kũgera maũndũ-inĩ maritũ rathimaga mwarimũ tondũ nĩwe mũtungati wa mbere Jehova harĩ mwana Ngai wa muoyo monekanagĩre no magitagĩre Jehova makiumagara na magicoka Ngai reke wega waku no tugi waku Jehova ukoragwo wi hamwe nao mwathani ni wega Ngai mwega ni wega Ngai mutugi ni tondu wi mwega wi muthingu na wi mwihokeku rucini ruru rwa mothe twaiga muheani wa kiugo moko-ini maku Ngai muthamaki muthenya wa mothe uria uthurite ta muhuhi wa coro Ngai no mundu muthamaki wa muoyo mutherie muthamaki wa muoyo mutue kindu giaku kia wira rucini ruru rwa mothe ciugo iria kugweta kana iria kuga thiini wa giikaro giki reke aria o ciugo iria thuranire mwathani ni tondu Ngai witu we niwe wikiraga ciugo mwathani nake no kugweta ari gweta Ngai ciumite hariwe mwathani ni wega ni wagiriire rucini ruru rwa mothe ukawikarania hamwe na ithue tukiugua kiugo giaku mwathani ni turenda tha ciaku no tugi waku Ngai cikorwo ci hamwe na ithue twahoa macio marĩ manini tuate nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoa na twetĩkia Ithe witũ ũrĩ igũrũ ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũha mũthithũ cia gũtũigana na ũtũohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra na matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũkũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani agocwo tukoigua ithoma ritũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kuma ibuku rĩa Amos chapter 5 twambĩrĩrie mũhari wa thĩinĩ wa 21 nginya wa 25. Amos chapter number 5 from verse 21 to 25. Niĩ ngũthoma njĩtagwo Wanjiru wa Njaũ na Kristo na niĩ twĩ ndũgũ reke nĩ tũthome. Ciathĩ cianyu iria mũthiaga nĩ ndĩcithũire na ngacirega mĩcemanio yanyu ya kũruta magongona ndingĩtĩkĩra kũnungĩra mũcingo wayo ona mwahaka na mahaki manyu ma njino ona mahaki ma irio ndingĩmetĩkĩra kana nũmbũiye mahaki manyu ma gũcokia ngatho ma ũhiũ ũrĩa mũtuĩrĩire. 23 ta thengeriai kĩrurumĩ kĩa nyĩmbo cianyu nĩ amu inanda icio cianyu cia mũgeeto ndingĩtĩkĩra kũigua mũgambo wacio no rĩrĩ rekei mũcirĩre ũrĩa wa kĩhoto arĩ guo ũikũrũkage o ta maaĩ naguo ũthingu ũikũrũkage o ta rũũĩ rũtahũaga. 25 anga magongona na mahaki nĩmo mwandutagĩra hĩndĩ ĩrĩa mwatũire werũ-inĩ mĩaka 40 inyuĩ mbarĩ ya Isiraeli. Mwathani arathime kiugo gĩake.
tuna murata utahana tariake Yesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai na ngĩrega kũigua tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga ona tũngĩmatha guothe tuona ũhĩta ũyũ aca tũtikona ũngĩtũigua ta Jesũ mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ tũkĩmakio nĩ ũrirũ ithe tũtũmwĩre we arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagetĩkĩra gũtũtekinya tene Rekei tũhoe. Twĩna ngatho mũno Mwathani nĩ tondũ wa kũmenya kiugo gĩaku nĩ kĩnene na kiugo gĩaku Ngai kĩarĩrio ngoro citũ nĩ cikũmenyaga mũno na cigagwĩtigĩra na nĩ twahoya Ngai warie hamwe na ngoro citũ mũgambo waku. Hũthĩra ta coro Mwathani kĩroko gĩkĩ nĩgetha ithe witũ ndungata ciaku ciĩgũre kwenda gũciarĩria. Ihoya rĩrĩ nĩ rĩa wĩtĩkio mũnene mũno na ngatho. In Jesus' name we pray. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Rĩtwa nĩ Simon Karano wa Mwai. Jesu nĩ Mwathani tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũnjĩrĩra muoyo, kũhe ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro na kũngenia nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere kĩĩmenyithagia nĩ mũrata ũtahana arata arĩa angĩ. Toguo twainĩrwo nĩ kwaya very powerful, kwaya ya kũrĩa Kamiti Corner PCEA Church. God bless you. You have done it very well. May the good Lord bless you and keep you. That presentation is awesome. Tũrahe Ngai ũgooci wothe tondũ we nĩ Ngai. Nĩ tũkwenda gũtĩĩa Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa kuona twagĩrĩire kũthiĩ na mbere kũigua mũgambo wake. Na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Mwathani aratwarĩria this morning kĩratũririkania maũndũ manene marĩa Mwathani akwenda kũigua tũkĩigua kuma kũrĩ we, na nĩ njũĩ atĩ Ngai witũ nĩ agũtũrathima mũno. Ndungata ya Ngai, our youth and children coordinator Dolkans Waithera nĩ atwarĩria very powerful about let justice flow. Na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ Mwathani nĩ arenda gũtwarĩria atĩ nĩ tũbatiĩ kwamũkĩra kĩhoto nĩ tondũ Ngai witũ ena mũbango mwega mũno na ithuĩ. Kiugo kĩrĩa twathomerwo nĩ ndungata ya Ngai from the book of Amos 5 mũhari wa 21 to 25. Ona ningĩ Luka 4 mũhari wa 14 nginya 21. Ciugo ici cia Ngai cierĩ ciratũririkania ũhoro wa gũcokerera Ngai. Ciratũririkania ũhoro wa andũ gũtuĩka atĩ nĩ akristiano kũna, ũhoro wa kĩhoto kĩa Ngai kuonekana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na maandĩko ma Ngai ũngĩmathoma no matuĩrie wega. Maragia makoiga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Amos, kiugo kĩrĩa twathomerwo, arĩ mũndũ werutĩire gũtungata Ngai na njĩra nene mũno, na arĩ o mũndũ wa ndũire. Na ũngĩthiĩ na mbere no wega kũmenya ona ũhoro ũyũ no ũkwarĩtio. Amos arutaga wĩra wa kũrĩithia mbũri cia ithe
kundu gwetagwo Judean countryside, kundu kwari na nyeki na mai maingi. Na hindi ĩrĩa ndungata ĩno gwĩtwo Amos yarĩithagia, Mwathani akĩmwĩta atuĩke mũnabii kũringana na ũndũire wa Yahudi. Andũ arĩa matuĩkaga aingĩ anabii makoragwo me ciana cia thĩnjĩri Ngai na ciana cia nabii, no Amos ndarĩ ũmwe wa ciana icio. No ũndũ ũrĩa ũkenagia ngoro yakwa nĩ atĩ Mwathani nĩaheire Amos kĩoneki kĩnene, na ibuku rĩothe rĩa Amos muoroto ũrĩa mũnene mũno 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 mũno. Amos anagĩrĩra na kayo kanene, akauga atĩ cira wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, na akarĩria mũthamaki ũmwe wetagwo the Northern Kingdom, tondũ Isiraeli agayanirio maita merĩ. Aragĩria the Northern Kingdom, agakĩmera that the judgment of God is near and upon Israel, na akamera merire mehia mũno, tondũ ũhoro ũrĩa ũmakagia ngoro yakwa rĩrĩa ndĩrathuthuragia kiugo gĩkĩ. Maandĩko ma Ngai maranjĩraga atĩ mbarĩ ya Isiraeli mahoire mĩhianano, mbarĩ ya Isiraeli makĩhinyĩrĩria andũ arĩa athĩni. Ona ũhoro ũrĩa ningĩ ũrarĩ wa magegania mũno nĩ atĩ andũ arĩa marĩ atongu mahinyagĩrĩria arĩa marĩ athĩni, nĩgetha o mamũkĩre ũtonga ona magĩe na thayũ. No ona wa kũmakania mũno nĩ atĩ andũ acio marĩ atongu hĩndĩ ĩyo ya Northern Kingdom mbarĩ-inĩ ya Isiraeli mendagia andũ arĩa marĩ athĩni magatuĩke ngombo, na nĩgetha o mateithĩke na maone mbia. Na koguo mũndũ ũgwĩtwo Amos aramera nĩ kĩhoto nĩ gĩbatiĩ kuonekana, arĩa hinyĩrĩria matibatiĩ kũhinyĩrĩrio, ona athĩni matibatiĩ kwendio ta ngombo. Na muoroto ũrĩa mũnene mũno wa ibuku rĩa Amos nĩ gĩcigo gĩa 5 kĩrĩa twathomerwo mũhari wa 24. The main and key verse, it is in the book of Amos chapter 5 and verse 24. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Amos ameraga atĩ instead niĩ nĩ ngwenda mũmenye atĩ Mwathani nĩ aroka ta rũĩ, Mwathani nĩ ararehe rũĩ rũnene mũno mũno mũno, rũrĩa rũtagũkorwo na mũico waruo, rũĩ rwa kĩhoto. Na akĩmera atĩ nĩgetha andũ arĩa thingu matũre muoyo, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogathwo. Na Amos agĩkĩmera maũndũ matatũ marĩa marakarĩtie Ngai mũno. Nĩ tondũ mbarĩ ya Northern Kingdom na mbarĩ ya Isiraeli ta ũrĩa moĩ marĩ andũ a gũtungata Ngai ta ũrĩa tũtungataga Mwathani. They were a religious tribe. They were a chosen and a unique tribe from God. Koguo Mwathani agĩkĩaria kũrĩ andũ acio monekaga nĩ andũ a ndini. Amos ararĩria andũ monekaga nginya nĩ marutĩirwo magongona nyũmba-inĩ ya Ngai. Amos ararĩria andũ nginya marutaga mawĩira nĩ ahonoku. Agakĩmera atĩrĩrĩ, Mwathani maũndũ matatũ. Wa mbere, Mwathani ndarenda ũhinga rĩngĩ, na Mwathani nĩ athũire andũ arĩa makoragwo na ũhinga. Agĩkĩmera ũhinga wanyu nyũmba-inĩ ya Ngai, your hypocrisy of religious festivals nĩ ũrakarĩtie Ngai. Na agĩkĩmera ona ũhoro wa Solomon assemblies, tondũ andũ acio maroronganaga magakĩina ta rwĩmbo rũrĩa tũinaga ndĩoĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo me nyũmba-inĩ ya Ngai, no mauma kuo all manners of evils ciathiaga kũrutwo nĩ andũ. Na koguo Amos agĩkĩmera ũndũ wa mbere in verse 21 atĩ Mwathani nĩ athũire andũ arĩa metuaga nĩo na tĩo, pretenders, andũ marutĩirwo magongona nĩ athĩnjĩri Ngai, ama makarutĩrwo magongona ma ngirudi na yuthi na arũme, no maũndũ marĩa mareka matiringaine na mĩhĩtwa na magongona mao. Amos akĩmera atĩ Mwathani nĩ athũire pretenders in the house of God. Number 2, in verse 22, Amos akĩmera ona Mwathani ndagwĩtĩkĩra magongona mao ma njino, o ta ũrĩa moĩ mwaka maita matatũ mbarĩ ya Isiraeli nĩ arutaga magongona ma gũthiĩ gũthĩnjĩra Ngai wao, na makĩria igongona rĩrĩa rĩatĩĩtwo mũno rĩetagwo igongona rĩa Passover, rĩrĩa mathĩnjaga mbũri ya mweri ũmwe na magakĩhera mehia na magatamburanga nguo ciao atĩ nĩ merira mehia.
no Amosia maroraga andu mateburangaga nguo ciao cia nja no nguo ya thiini ya ngoro yaihurite uhinga muingi muno. Koguo Amosia aramera atiriri, Mwathani ona magongona macio murutaga ndakumenda, magongona macio mothe murutaga ngina ma mihothi. Mwathani akira ambari ya Israeli kwetukira ndungata yake Amos undu wa keri, ona magongona maria murutaga nie ndikumenda ni tondu ni mundakaritie. Murauga muri a Kristiano lakini nyinyi si wa Kristiano. Undu wa gatatu agikimera tondu mbari ya Israeli ni mbari yagocaga Ngai muno toria muĩ Daudi agocira Mwathani nguo cikĩohoka. Agikimoera in verse 23 at even your hypocrisy of noise in hymns and praises I will not accept it. Na kio kia Ngai riria ndiragithomaga kiranjiraga ati Israeli magocaga Ngai ngina na here with music and also harps, indo ciarĩ cia goro muno. Na Mwathani akiaria through Amos akimera ati Mwathani ni murakaru ngina ni uria maragoca Mwathani tondu magocaga Mwathani na miromo yao no ngoro ciao ciarĩ kuraihu muno na Mwathani. Na no taguo ndungata yake itwaririe Dorcas this morning ati ni tubatie gucokerera Ngai inyuĩ muraigua mugambo uyu. Mwathani ni murakaru ni gwitua kwa andu a Ngai uria twituaga turi ahonoku nyumba-ini ya Ngai. No wendo, the sincere love and unconditional love, it is no longer in our heart. Mwathani needs, our God needs sincere heart. He does not need praises from hypocrites. Mwathani arenda real Christians. He is not interested with burnt offerings from our pockets. And my brothers and sisters in the Lord, Amos yagithie na mbere kuririkania mbari ya Israeli tondu yagarurukite ikanjia kuhoya njata. They were worshiping stars. Mbari ya Israeli ngina mahoyaga planets na magagĩtua nĩ Ngai. Ũngĩthoma 2 Kings chapter 23 and verse 4 to 5, mbari ya Israeli nĩ yagarũrũkĩire Ngai wao, ĩkĩriganĩrwo Ngai wao ũrĩa ekaga, ĩkĩriganĩrwo magongona manene Mwathani anamateithia na akamaringia. Na no taguo Mwathani through Amos amaririkanagia ũhoro wa kũhoya Ngai ng'eni. Na kĩo kĩa Ngai rĩrĩa ndĩragĩthomaga kiranjiraga ati andu aingi ni metongetie ni tondu ni mabatie gutonga no metongetie ni tondu matietigirite Ngai. Na no taguo muthenya wa umuthi in Jesus mighty name andu aingi nyumba-ini ya Ngai ni maregete guikara ta Kristiano. Na nikio urona uthu na rumena na muku ni cihurite nyumba-ini ya Ngai. Many are not sincere Christians in the house of God. Aingi mokaga nyumba-ini ya Ngai ni tondu mena mbia, angi magoka nyumba-ini ya Ngai tondu mena magweta in the country. But the Lord wants to remind us today ati nyumba-ini ya Ngai irenda sincere hearts, not many ordinances in the name of Jesus Christ. Na nikio Mwathani ndiraigua kiningiririe so powerfully this morning ati ni tubatie kwambukira kihoto ya gucoka nyumba-ini ya Ngai katika jina na damu ya Yesu. Na nigetha twacoka kuwa endwa kwa thiini wa Mwathani tutuike a Kristiano ariao no ti a Kristiano matario tondu ningi nyumba-ini ya Ngai ni ahonoku no ti matikoretwo maundu-ini maingi. Na koguo Mwathani umuthi in this powerful service of the second week of July, Mwathani ni arenda tuhonoke na tukurwo kuma maundu-ini na nigetha kihoto kionekane kia muru wa Ngai gucoka gwake ringi katika jina na damu ya Yesu. Ndio ni undu uriku ucio waku wathirio toyo ni andu no Mwathani ni aui ucio giragia nyimbo ciaku cikinyere Ngai, ucio giragia magongona maria urutaga makinyere Ngai, ucio tumaga wamukira maundu matane na kihoto. And I want to remind you today in Jesus name ati gaka ni kamweke ndwa kwa thiini wa Mwathani gagucokerera Ngai witu uyu utacenjagia, uyu uratwira nionete uhinga witu, uyu uratwira nionete gwitua gwitu turi a Kristiano ameario no ciiko ni cirarega turi a Kristiano. O toria mbari ya Israeli yari a Kristiano akuoneka mehumbite ni monekaga ni a Kristiano wega, makiruta magongona moete moko iguru makiuga mati uyu ndungi
moyo uguo monekaga mari andu wega no ciiko cio my brothers and sisters in the Lord cio tionanagia maundu na miuri iria mekaga. And so the Lord wants us that we may come back to him. The Lord wants us to show justice, tuonanie kihoto ni tondu kwina andu mahinyiriirio muno. And when Jesus was preaching in the book of Luke, ne commented na akaria uhoro wa andu acio mahinyiriirio. No githoma kio kia Ngai kera itigikoiga in the book of Luke chapter 4, our second reading, or from verse 18. Kigo kia Ngai kirari gikoiga mwandiki araria koiga that the Spirit of God is upon me, ati roho wa Ngai ari iguru ritu. Na uguo ngwenda kurikia na gukuririkania mundu wa Ngai, we uturite muturire ucio uturaga, we uturaga mucio ucio uturaga, we uturaga ni tondu ni warutiirwo magongona. Ni ngwenda gukwira na kayo kanene magongona ma kanitha matiga gutwara kwa Ngai, kuhonoka na gukurwo icio nicio cigagukinyia kwa Ngai katika jina la Yesu. I want to remind you today that the word of God in the book of Luke, kigo kia Ngai kiraturirikania maundu matano maria megwikika twarikia kwamukira justice through Jesus Christ and his salvation. Outcome of receiving justice in Jesus Christ, riria tugwitikira kwamukira kihoto gia gutwika Kristiano kuna. Number 1 in verse 16, kio kia Ngai gikari gikoiga ati ni tukwamukira uhoro uria mwega. We will receive good news. Na no wega gukwira all other news are bad. Kigo kia Ngai gikeno gikoragwo na good news. Ona habari ciothe citire good news tondu cikoragwo nyingi na bad news. No riria tukwamukira Jesu uyu henaga kihoto na kuhonoka wega, my brothers and sisters in the Lord, we will receive uhoro uria mwega. Na twamukira uhoro ucio mwega ni uguturuta kugaca kuri maundu mothe mataringaine na Ngai katika jina na damu ya Yesu. Mundu wa keri, twamukira kihoto kiria kiheanagwo ni Jesu na thakame yake. Captives will be released, andu aria mohetwo ni mokuoherwo. My brothers and sisters in the Lord, andu aingi ni mohetwo ni mwitio, aingi ni mohetwo ni kwiyambararia, aingi ni mohetwo ni mathina, aingi makohwo ni miako na mithingi. No riria tukwamukira Jesu, this Jesus who gives us justice, andu aria mohetwo ni mekuohorwo katika jina la Yesu Kristo. Ndiwe wohetwo ni kimundu wa Ngai, no ni ngwenda gukwira ati umuthi this is a service ya kwira aria mohetwo be released in Jesus mighty name. Undu wa gatatu, my brothers and sisters in the Lord, Jesus, when he was preaching, he said, twamukira this power of justice through him the bride will see. Andu aingi muno ni matwikite atumumu, na ni no mundu gwitwo is Amos arario horo wao. Andu aya, you can imagine mundu rendia mundu nigetha one mbia. No imagine mundu urahinyiriria mundu tondu we ena indo akahinyiriria mundu utari indo tondu wa gutwika gitumumu kia maundu maingi. Kiugo kirauga ati we shall receive the bride will say. Maandiko ma Ngai magathie na mbere kuga in verse 19 as I finish ati ni tukwamukira favor ya Ngai na tudikire na tuge uyu niguo mwaka wa Ngai. My brothers and sisters in the Lord, rekei twitikire kwirekereria to this Jesus who gives and releases justice. Ngai uyu heanaga kihoto tondu twamwirekereria na tuikare wega ta honoku, andu mahonokete na magakurwo. I want to remind you today ati ni tukwamukira favor, and it's very important to understand and to know ati favor heanagwo ni Ngai nigetha mihuthire in us. Na warikia kuheo favor ni Mwathani, mundu oigaga this is the year of the Lord, because the favor of God is upon you and you must move to the next level of your glory in the name of Jesus Christ. In conclusion, as I conclude today, ni tondu ni turacokerio hinya wa kihoto gitu, my brothers and sisters in the Lord, rekei tugarurukire Ngai. Let us change our ways and take God. My brothers, I beseech you again and sisters in the Lord, tiga gwikara muturire ucio tondu Jesu ni aroka na ihenya.
no kuhoteke ni uturite no hinga wa gwitua ni wendaine no ndwendaine we muku muingi uturaga no hinga wa kwaga kurekanira nduri wa let it go kwina andu maturaga kuwete in your hands. I want to beseech you in this service tukiamukira kihoto kia Ngai through Jesus, cenjia no cokerere Ngai. Number 2, I just want to kindly beseech you in the Lord. Tene andu aria mari atene tanie ni kwari na cassette ndio gutiari CDs, kwari na cassette yakoragwo na nyimbo side A and side B. I want to remind you at side yaku A riu ni thiru, garura cassette yaku riu ithie side B. Side B ya gutungata mwathani, side B ya gutwika a real Christian, side B ya kweheria hypocrisy in Jesus name, side B ya gwitigira Ngai, side B ya kwenda na aria matakwendete, side B ya kuga riu ciaigana ni ciaigana nie ndi wa Jesu nake Jesu no wakwa kona. You walk together. May God bless you and keep you. We oturaga we gwatagia ndo gutungata mwathani ni wera, we oturaga we gwatagia ndo gutungata mwathani ni ciana, oturaga we gwatagia ndo gutungata Ngai ni miaka erari side A. Garura rwimbo rwaku rutware side B. Uge riu ni ndutete magongona no hinga, ni nyinete no hinga munene. I want to change my tune to side B of going back to God as I serve him. Stand as we pray in Jesus name. Ndogama tuna thimo yaku wewe mushini ndirona ni ugutwirораgira kigo giki ni kia manane kia Ngai na mwathani nionete in the midst of COVID-19 nito mete jacia Ngai na njira nyingi na neme citu cikaria kuhotwo muno. Kigo kia Ngai kiratwira umuthi ni turacokerio kihoto kia irathimo, kihoto kia honokio, kihoto kia next level in Jesus name. And I want to beseech you now in Jesus name, kindly as we are silent in the name of the Lord, rekei tuhoe tura mwathani aturirikane na tucokerie kihoto tutwike akristiano kona mahonokete na magakurwo in Christ Jesus. Kigo giaku ni kinene muno mwathani, thengiu ni tondu ni wakora andu makorete na miromo ihinda riraya, wakora andu mwathani akristiano marutiirwo magongona no meno hinga muingi muno. Jehova Ngai ni twahera mehia macio na ni twahoya katika jina la Yesu ututeithie mwathani kwamukira Jesu ucio ariwe muhonokia witu, nigetha Ngai tugarure miturire itu kuma umuthi, nigetha mwathani kuria tutarahotaga riu tuhote, nigetha mwathani kuria ari na rithe witu Jehova matarathiaga riu manjie guthie, mwathani kuria guothe Jehova tutarendaine Ngai twendane, kuria mwathani tutararekanire Jehova turekanire katika jina la Yesu. Rathima ndungata ciaku acio mehatikaini umahature, acio mohetwo umohore, aria magathitwo mwathani makanyitio umaregerie, aria marumetwo umarathime. Jehova Ngai wa Israeli tutware to our side B in your service. The Lord, we may serve you in the newness of our spirits. Remember us, Lord, as God you met your people at the point of our very needs from all spirits of COVID-19 in Jesus' mighty name. We thank you, Lord, and we bless you. For this a prayer of faith. In Jesus' name we pray. And the church say, amen. God bless you and keep you. Want to invite Elder Margaret? Nigada to through announcements. Mwathani ya osho de mwega ni honokete jitago Elder Margaret ndenda kumunyita ogeni inyuĩ mwĩ mũciĩ inyuĩ mũrerorera na ndĩmwĩre you follow na comment na ũndũ ũcio nĩ ũgũtuĩka wa gũtũ encourage ta kanitha wa PCEA Kamiti. Bwana asifiwe. Maũndũ marĩa twĩ namo makĩria nĩ marĩa maroima kwĩ Ministry of Health, or we can say a directive from the ministry or the government. Roiga nĩ wega tũikare tũgĩthambaga moko kahinda o gwa kahinda,
nĩ wega twĩke sanitizing. Ũndũ ũcio nona nĩ tũrona thĩinĩ wa kara TV citũ. No wega gũkorwo ũtegũkuhĩrĩria ũrĩa ũngĩ, nĩyo tũreta social distance. Please observe. Na akorwo nĩ ũroima na gũthiĩ ona nginya thoko kana gũthiĩ nduka-inĩ, nĩ wega wĩkĩre mask teno. Bwana asifiwe. Nĩ tũrenda kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ mũkoretwo mũgĩtwĩka wega, makĩria mũgĩka wega andũ arĩa makoretwo matena irio, andũ arĩa mahutĩtio mũno nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Andũ aingĩ nĩ magĩte mawĩra, ona angĩ makaga irio cia kũrĩa. Na kanitha wa PCEA Kamiti nĩ mũkoretwo mũgĩtũhe indo cianyu, nĩ mũkoretwo mũgĩtũhe mbia, ona arĩa mena mĩgũnda nĩ matũhete mbembe, ona tũgacitwara gĩthĩi, ona imwe tũkaheana oro ũguo. Mwathani agocwo. Kanitha witũ nĩ oigire nĩ wega we adopt a family. And when you adopt a family, nĩ kũmean atĩ ti atĩ ũgũre mũtu March, o ũrĩa wagũrire mũtu March, mũndũ ũcio twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtwarana nĩgetha tũkamũheaga irio mahinda kwa mahinda, o ũrĩa ciumia irathiĩ igĩthiraga, tukaririkana mũndũ ũcio tugacoka rĩngĩ tukamũhe. And so far nĩ twĩkĩte wega, na Ngai amũrathime. Ona rĩu no twetereire mũtũrehere tondũ no tũrenda kũthiĩ na mbere na kũmũhe. Ũndũ ũngĩ nĩ kũmũcokeria ngatho tondũ kanitha hau ũkinyĩte nĩ ũndũ wanyu, na nĩ mũtũhete indo cianyu through mĩhothi, through tithing, gacunjĩ ga 10, ona gũcokia ngatho, ona amwe no maraheana first fruits. Wĩra wa Ngai ũtingĩrutĩkĩka. Nĩ njugaga kwendekaga M3, ĩmwe ya mbeca money, ya message kiugo, messenger toguo mũtungatĩri atũhe kiugo. Mena Dorcas, they were our messengers today, na matũhe kiugo, the message. Koguo thiĩ na mbere na no tũkũcokeria Ngai ngatho, na Ngai nake no egũthiĩ akĩmũrathimaga na muongerera ingĩ. Na ũndũ wa mũico no kwenda kũmũmenyithia the pay bills iria tũkoragwo nacio o kanitha citũ 4, na ngwambĩrĩria na PCEA Regis mena 5-2-2, na account ya Regis nĩ 1-2-3-5-7-5-8. Victory 3 nĩ 5-2-2-5-2. Account nĩ 1-2-2-5-5-9. Mebri gwĩciria no nĩ pay bill nayo 7-1-8-6-8. Kamiti kona ona ndĩreciria nĩ pay bill 8-6-2-2. Mwathani agocwo nĩ gũthikĩrĩria na gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngai enda nĩ tũgakorwo nyũmba-inĩ yake kiumia gĩũkĩte. God bless you. Again, we want to request you that you may stand. Igetha tuhoere mihothi-inĩ icunjĩ cia 10. Nĩnjũĩ Mwathani nĩ akũmũrathima mũno. Rekei tũhoe. Jehova Ngai nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mihothi-inĩ icunjĩ cia 10 iria ndungata ciaku ciaruta this morning. Ona iria Mwathani mathiĩte gũtũmana thimo ciao nĩ tondũ wa ũtungati na ũtungata wa nyũmba yaku. Mwathani nĩ twaciamũkĩra na ngatho ta kanitha in the name of Jesus. Na tũhoya Ngai ũmarathime maita igana rĩmwe tondũ wĩ Ngai. Jehova Ngai cieherania na mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ yothe, ona icunjĩ cia 10 iria ingĩ ciothe Mwathani. Ici nĩ twaciamũra atĩ nĩ cia wĩra waku, nĩgetha Mwathani ũtungata waku nyũmba-inĩ yaku ũthereme na wagĩre. Ririkana mawĩra marĩa ndungata ciaku arĩa mandĩkĩtwo Mwathani ũmahe favor, mamenyagĩrĩra no marathime tondũ wĩ Ngai. Arĩa marĩithagia na makarĩma Mwathani, ona makaiga mabiacara maririkane no marathime no mambararie katika jina na damu ya Yesu.
hingũrĩra andũ aku ndirica cia irathimo tondũ wĩ mwega, na kĩrathimo gĩaku gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha na maithori gĩtuĩke igai rĩao. Maririkane nĩ twagũthaitha Mwathani, ona ririkana ingĩ Ngai mabutĩtwo Mwathani na angĩ matirĩ mawĩra. Ũkĩririkana ndungata iria ciĩ mawĩra Mwathani, ririkana ona mahe mawĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thengio nĩ mĩhothi na icunjĩ cia 10 cirathime na kĩoya kũkĩhinge Mwathani, atĩ nĩ gũtũrathima na ũhingũre ndirica cia matu-inĩ. Ihũa nĩ rĩa wĩtĩkio mũnene mũno na ngatho. In Jesus' name we pray. And the church say amen, amen. Nĩ tũkwenda gwĩta praise and worship team matũinithie rwĩmbo rũmwe, gĩcigo kĩmwe kĩa rwĩmbo, getha twamũkĩre kĩrathimo. Karibuni sana, praise and worship. Ndamunena moko-inĩ ma Ngai ũrĩa mwene inyuĩ nĩgetha mũthiĩ na thayũ. Mwathani ũcio mũrĩithi wa mbũrĩ aromũmenyerera kũna onamo maroho maku manyu na ngoro cianyu ciroikario cirĩ ng'ima nĩ Mwathani. Mwathani aromũtirĩra gĩthĩthĩ na mũkenyerie wega wake na kũrĩa mũikaraga. Mwathani aromũkinyeria kĩrathimo gĩake na amweherere na ũru wothe wa COVID-19, amweherere na ũru wothe wa ihinda rĩrĩ. Aromũmenyera na andũ anyu na maũndũ marĩa mothe mwĩkaga na kũrĩa mũikaraga. Na rĩu thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mwendaga Ngai ona mũmũmenyete ona mũrũwe Jesu Kristo. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru gĩtũũranie na inyuĩ na gĩikaranagie na inyuĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩromũteithia kwamũkĩra kĩhoto gĩa ũthamaki wa Ngai. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩromũteithia gũtuĩka Kristiano kũna nĩgetha mũkagaya muoyo. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩromũhe na gĩcemania na mabataro manyu na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. The church say amen, amen. Tukwenda kũmũwici wiki njega ya kĩrathimo, mũgena wiki ya kĩrathimo na Mwathani amũtirĩre gĩthĩthĩ as we be doers of the word of God. Praise in worship team. Wagereire Ngai wa Ngai ciothe, wagereire Ngai wa Ngai ciothe, wagereire twakũgooca Ngai wa Ngai ciothe, twakũgooca Ngai wa Ngai ciothe, twakũgooca oinamererwo Ngai wa Ngai ciothe, oinamererwo Ngai wa Ngai ciothe, oinamererwo onenerio Ngai wa Ngai ciothe, onenerio Ngai wa Ngai ciothe,
ciothe